Ukimarora ni mothiũ maiyũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ na hihi mĩtangĩko mĩingĩ ya kĩmeciria makĩyũria rĩrĩa makarĩhwo. Matereba matanyihĩire 150 nĩ maheirwo kandarathi ya kũnyagia igeranio cia KCPE, KCSE o hamwe na igeranio cia college citiganĩte, wĩra ũrĩa marutire kwanjĩrĩria tarĩki 14 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, no na thengia wa gwĩtungumania na kwĩrutanĩria nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ makinyĩrwo nĩ igeranio matigana kũrĩhwo. Twambĩrĩirie wĩra wa kwescoti igeranio mweri 15 wa 10, mweri 15 wa 10, na rĩu tũna mĩeri ĩrathiĩ 3 tũtirĩ twarĩhwo, na arĩa matuhete wĩra metaga Spiro mahetwo sabu ni Posta. So sisi kama madereva tulianza kazi mwezi wa 10 na tukafanya hiyo kazi kwa uaminifu, lakini mpaka saa hii hatujalipwa. Ni wĩra waiyũrĩtwo nĩ mathĩna kĩhĩri, kuona matwaraga igeranio ici kũndũ gũtiganĩte na kũingĩ ni kuria macemanagia na mathĩna ma barabara toria maratarĩria. Na hiyo mtihani kupeleka hii kukuwa ni kazi rahisi. Unatoka hapa gari ndio umekewa mafuta, lakini hata ile miscellaneous ya barabara hujapewa. Unatoka hapa unaenda huko ndani mashinani ndani kabisa, kama mtu anaenda Garissa huko gari inaharibika, wewe mwenyewe unatafuta makanika, unashughulika kivyako. Yeye hataki kujua. Inafika saa usiku unapigia ule mtamekwa docket ya pesa ya kutuma pesa, ashiki simu, amezima simu. Kũringana na John Kimani ũrĩa nĩwe ũmarũgamĩrĩire, augĩte atĩ o merĩtwo nĩ mekũrĩhwo mbeca ciao ndukũ nini thutha wa kwambĩrĩria wĩra, no matigana kwamũkĩra marĩhi oro mothe. Gwatuĩkĩte thutha wa thikũ 2 nĩ tũkwamba tũnengerwo 50% ya contract, then after that twarĩkia wĩra tũrĩkĩrĩrio marĩhi maitũ, na nginya mũthĩ nginya 50% yo tũtirĩ tuona. Na maiyũirwo nĩ ruo rũingĩ, maugĩte mbeca ici nĩ ciahingĩrĩirie maũndũ mao, kuona nĩcio makoragwo matanyĩte nĩguo cirũgamĩrĩre mabataro ma mĩciĩ yao. So hizo ndio shida mingi zenye tumeangalia. Nini mzazi hatuwezi mtumia sukari nyumbani, mtoto hawezi enda shule sahi, hao wenyewe wamepeleka watoto wao shule, sisi tutapeleka na nini? Na hiyo gari ndio tunategemea, na ndio tulikuwa tumefanya hiyo mwezi yote. Tunajua sasa tukipata hii pesa itakuwa ni school fees, na pia hata watoto wapate kukula chapati na mandazi kwa nyumba. Rĩu igeria rĩao rĩa gwĩtia mbeca ici rihanĩte tarĩ mũthako wa nyau na mbĩa, kuona ti mũthenya wao wa mbere gwĩkinyia wabici-inĩ ici. Nĩ tuoete ikinya rĩa gũthiĩ Posta, tondũ iratathi rĩrĩa twakĩruta wĩra nĩ rĩrakorwo rĩna stamp ya Posta, na tũgathiĩ Spero kũria ũhoro wa marĩhi maitũ. Twathiĩ Posta tũgatũmwo Spero, twathiĩ Spero tũgacokio Posta. Twaruta wĩra no twarutire tũgĩtagia mbeca tũkerwo next week tũkĩwarĩkia wĩra kinya mweri wa 11 mweri hakuhĩ 31 kũrĩ andũ marĩ na kũu ithaka-inĩ matacokete. Twarikia wĩra rĩu tondũ wakĩrĩra no rerwo next week mbeca nĩ ikuma no kĩrĩo wĩra rĩngĩ ona ndona mahinda magoka gwĩtia mbeca. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa matereba amwe arĩa makoretwo makinyagia igeranio ngũrani ta KCSE na KCPE, no na thengia wao gũkorwo makineana mageranio mathukuru-inĩ matiganĩte matigana kwamũkĩra marĩhi mao torĩa makoretwo makĩrĩrwo, na ũguo nĩ marateta makiuga nĩ marenda marĩhi maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.